Kulingana na chapter 9 ya gatiba ĩgiĩ ũtongoria, president na mũnini wake makahĩtithio mũthenya wa kerĩ kana Tuesday thikũ 14 thutha wa kamĩtĩ nene ya ithurano nĩyo IEBC kwanĩrĩra maumĩrĩra ma gĩthurano gĩkĩ. IEBC ĩtanyĩte gũkanĩrĩra maumĩrĩra thikũ 7 thutha wa gĩthurano gũtabanio kana mbere angĩkorwo nĩ magakorwo marĩkĩtie gũtara kura. Kuhĩtithio kwao gũkarũgamĩrĩrwo nĩ mũcirithania mũnene kana Chief Justice, na angĩkorwo atarĩ kuo mũnini wake no arute wĩra ũcio. Oho gatiba nĩ yugĩte atĩ igongona rĩrĩ no mũhaka rĩkwo mbere ya mũingĩ. Kũngĩkorwo na cira o wothe wĩgiĩ maumĩrĩra ma gĩthurano gĩkĩ, mũndũ ũrĩa ũngĩanĩrĩrwo nĩ IEBC ta mũhotani wa gĩturwa kĩa president ndangĩhĩtithio nginyagia igoti rĩnene rĩtuithanie cira ũcio. Thutha wa igoti kwanĩrĩra itua rĩarĩo, mũhotani akehĩtithio thikũ ya 7 thutha wa igoti kũruta itua rĩu. Mũhotani no mũhaka ehĩtithio atĩ nĩ akaruta wĩra kũringana na gatiba ya bũrũri. Bunge nĩyo ĩbatiĩ kũhĩtũkia watho wa mũtaratara ũrĩa ũbatiĩ kũhũthĩka hĩndĩ ya kũhĩtithio kwa president. Kamĩtĩ ya kũrũgamĩrĩra ũcenjania wa ũtongoria wa bũrũri yathondekirwo mwaka wa 2012 thutha wa kwanĩrĩrwo gwa tarĩki ya gĩthurano kĩnene kĩa mbere thĩinĩ wa gatiba njerũ. Kamĩtĩ ĩno nĩyo ya rũgamĩrĩire ũcenjania wa ũtongoria kuma kũrĩ president wa tene nĩwe Mwai wa Kibaki nginya kwĩ president wa ihinda rĩrĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta. Gĩthurano-inĩ gĩkĩ kamĩtĩ ĩno nĩ yathĩtwo nĩ gatiba gũtigĩrĩra atĩ wathani nĩ waneanwo na njĩra njega gũtarĩ na ngahĩha o ciothe. Ona kũrĩ oro ũguo rĩ, Uhuru angĩkahota gĩthurano gĩkĩ, kamĩtĩ ĩyo ya andũ 20 ndĩgakorwo na cikaro cia meharĩrĩria amu nĩwe president wa ihinda rĩrĩ. Kamĩtĩ ĩyo ĩtongoragio nĩ mwandĩki wa cabinet hĩndĩ ya kwanĩrĩrwo kwa maumĩrĩra ma gĩthurano na wa rĩu nĩwe Joseph Kinyua. Angĩ nĩ mũnene wa watho bũrũri-inĩ, minister wa ũgitĩri, mũnene wa jeshi, mũnene wa borithi, mũnene wa rũhonge rwa NIS kana National Intelligence Service, o hamwe na andĩki akaru 7 kuma ministry ngũrani ta ministry ya kĩgĩna. Wĩra mũnene wa kamĩtĩ ĩno nĩ kuona atĩ president mwerũ nĩ aneo wathani na njĩra ĩgwete na ũkinyanĩria gatagatĩ ka president mũthure na ũrĩa wĩ wathani-inĩ o hamwe na mawĩra mangĩ maingĩ. Kũringana na watho, igongona rĩu no mũhaka rĩkĩrwo gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi na mũthenya ũcio ũgatangathwo ta thigũkũ nene bũrũri-inĩ ũyũ. Na oho rĩ, watho nĩ ugĩte atĩ mũruti wĩra o wothe wa thirikari angĩaga kũrũmĩrĩra watho ũcio no athitangwo na kũhũrwo faini ya ciringi mirioni 1 kana kĩoho gĩtakĩrĩte mĩaka 2 kana cierĩ. President mwerũ nĩ abataraga gũcagũra andũ 3 makaingĩra thĩinĩ wa kamĩtĩ ya andũ 20 nĩguo maũndũ mothe mekwo na mũtaratara mwega. Ngĩribotera Gikuyu TV, njĩtagwo Francis Kimani.